This is how she won. Kiama kia mahenya AK kuhitukira president wake Jackson Tuwei nikiruguritie na kuhitukia mahenya ma kwambatira irima meta mathako maria meeru muno thi-ini wa uteng'eri guuku bururi-ini. Mĩhang'o ĩno ĩtabanirio mũciĩ-inĩ wa Naivasha hakuhĩ na irima cia Longonot kuria AK ihingurire kampu njeru ikinanio Run Together Camp kuria anyitite mahenya-inĩ maya marikoragwo magitabaniria wiharĩrĩria wao. I want to see you from this camp here going for these championships. We are selecting the team for Valencia next month in December. Okay, we are selecting the team for Commonwealth Games before end of next week. Yusa wa biura ni jorua ya thi mahenya-inĩ maya mwaka-inĩ wa 2016 ni hamwe na ateng'eri angĩ 70 arĩa mekorwo kambĩ-inĩ ino makiharĩrĩria nĩ ũndũ wa hĩtahĩtano cia mwaka turorete irigakorwo irĩ cia mbere Kenya gutungatira. Hii ni kampu imenisaidia sana cause bado sikuwa najua mbio venye iko, lakini nimeenda nikigrow step by step, lakini inanisaidia cause when I go outside I perform well, especially in mountains. Kugi mahenya ma Baringo half marathon magatafanĩrio mũciĩ-inĩ wa Kabranet muthenya wa rũciũ ma kilomita 21, kilomita 10 o ũndũ ũmwe na kilomita 3 harĩ ciana. Ateng'eri magakorwo makihũthĩra barabara cia Kabranet, Sacho, Teges na makambiriria taũni-inĩ ya Tiboio ĩrĩa nĩ kilomita 18 kuma taũni-inĩ ya Kabranet. Mahenya maya marehete hamwe ateng'eri a kuma gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Ethiopia. Girifotera metha ya mathako ya Kameme TV riakwa ni Mugure wa Karuiru.